Ni twaingera itena ria muthia ria ndereti ino twina muthuri ugwitwo Maina wa Njaga, Bishop wa Hope International na chairman wa Amani Sasa Foundation. Ni ndakwina mundu ugwitwo Ngotho ri kuria Nyeri. Ni ndakwina ndona ndumiriri ciaku na uga ngugeithanirie Paul wa KWFT rajira ngugeithiria Maina wa Njaga urauga ni wa mioyo mingi. Haya, ni ndakwina mundu ugwitwo uyu aretwo atia uyu akuria Ngong'u aretwo Henry Kinuthia Tool ari kuria Gicagi ajira ngugeithie na mundu ungi urauga etagwo Guthanda aranjira ngugeithia muno ni arauga ndereti thiete wega. Guthanda ni mwega muno wa tauni ino ya Nairobi. Ni ukumumenya? Ndiramumenya. Ti andu aingi itoi tucagi tutu ni thiete ni thiangite. Ritwa riri riumire ku? Ritwa riri guku ari riri chairman riri kuriri ritwa Mungiki. Reke tuge ritwa riri ya Mungiki ri mwaka wa 87 ri uri ntakioi ri de kirathi mwalimu agithomithia ri ni hari ndutura ciokire ndutura yokire na kinyumba haha ugu aya na gicoke githii na gicoka maita maigana matatu ciana cia kirathi ni ciaumire ciurite riu nani ri ndageririe kura ndagaria kura ngeramo ndutura yo ni yaririe ikinjira ni mugambo umete kwi Ngai ni njiguite kiriro kia andu akwa ni ngumaruta ukombo-ini ngikirwo nje hariri ni undu wa wira munene ndiamenya ni wira uriku toko ni wira wa kuheaga andu uhoro. Riu kuma hindi iyo ni ndaremirwo ni kwaria na ngikara ta thikũ 3 no ni ndareheirwo mugambo ni ndutura ici cia githaka-ini ikinjira ni ngathie thabarĩ tarĩki 4 thabarĩ tarĩki 4 riu ndagithie mucii ri ndiagetereire tarĩki 4 nyone uria guguthii tondu nderwo ni ugathie thabarĩ na nderirwo ni ngathie thabarĩ na ndunerwo ni iriku na ni yaku na ndierirwo ni ku ndirathie. Riu tuikarite uguo twina maitu ri o hau tugota kamwaki ri ndakirire maitu atiriri ni ndenda guthie thabarĩ na thabarĩ yakwa ni nginyu na giko ni nginyu no muhaka thie akinjuria niki kai wina maundu maingi raudi ino ate ndendekire kamwana kanini akinjira thie ugakome akihoria tawa horia tawa tondu ni uria wa nyitera ri hindi iyo twatumagĩra wa nyitera ri ni ndonire utheri munene muno woka thiini wa nyumba. Riu tiga uria uma wa tawa ndamaitu ri ndamuiguaga nja akiuga mbu kuma hindi iyo ri ni ndaririkanirie atiriri ni nguthiaga gukoma hindi iyo ndaririkana nguthiaga gukoma ri ngithie ngehumbira murengeti-ini ndehumbira murengeti-ini ndonire thakame nyingi muno gitanda-ini ngiura ningi ngiuma gitanda-ini ngicoka na haria nyuma niguo ndonire haria he mundu urugamite rĩera-inĩ akinjita ritwa riakwa Maina akinjira rehe guoko ithaa riaku ria guthii ni riakinya. Riu nani ri njaragia kuria ingiurira ngiona hatiri handu ha kurira ngiona mundu no gukaroka nikio ndakiugire atiri ndikimunengera guoko tuonera guguthii ni reke ngikwira ndonire maundu itari ndona ni ndonire taumira hau na tukiambiria guthii na ndathire nginya kuria andu mathiaga hindira mathiaga nona hindira gutuika ni hindi ya mathiko andu makaina rwimbo ndathire nginya kuria mathiaga na reke ngwire ni ndonire maundu manene no ruhindi ni roho kana ni mwiri ti ni roho okay mwiri ndiakigutiga hau na ngithii na roho tugithii na muraika uyu wa Mwathani no ni ndarorire mwena uyu na mwena uyu ngiona ni kuri shaitani na kuri andu maheaga uguo tuikare wega twi sawa guku thi tugekaga maundu mega no wonire kuri icua kuri mwaki munene na nikio ndona mwaki ucio ri ngiona mwaki uyu ndurahora no he andu mokaga makenda kugucia mwaki-ini ucio mwena uyu na mwena uyu no riu muraika wakwa uria wandwaraga ri akindwara nginya kuria na kuria rugongo no mbere ya kuu ri kuri na kundu gwitagwo ulimwengu wa maroho ulimwengu wa maroho ndirio haria niho ndirakinya ulimwengu wa maroho ri maroho mega na moru ni gukoragwo muthenya wa judgment riu ni ndatwarirwo kuu na roho
kũrĩa Judgment Day mawega makwa na maũru magĩthimwo gwĩtuĩka kwĩ mũraika ũmwe wa thayũ na ũmwe wa gĩkuũ ngĩthitangwo ngĩkora harĩa ũrĩa kwĩragwo atĩ kũrĩ mũthenya wa Judgment nĩguo ngĩthiĩ ndakinya kũu rĩ mawega makwa na maũru mathimwo rĩ ngĩhĩtũka kĩgeranio ngĩgĩrwo welcome ngĩgĩthiĩ kũu ũtũũro-inĩ wa Mwathani ndakinya kũu rĩ nĩ ndarorire ngĩona kũu rĩ andũ othe nĩ atheru no nĩ itarĩ mũtheru ũguo nĩ kwagĩ nĩ gũtherio na ũkahoerwo nĩ araika kũu na ngĩthiĩ kũu ngĩona kũndũ kwega na ndonire ta ndaikara mĩaka 3 na nuthu kũndũ kũu tondũ gũtiarĩ kũũru no kũu mũndũ eciragia gũkorwo handũ ũgakorwo ho wacoka rĩu weciria na gũtirĩagwo na gũtihikanagio andũ maikaraga ũguo na ũhoro wa mbeca gũtirĩ andũ maikaraga ũguo no rĩu reke ngĩkwĩre maũndũ macio niĩ ndiamenyaga ũcio nĩ Ngai wendaga maũndũ mangore nĩgetha amenye rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire rĩ ndiagĩkorire andũ aya nĩ ta marakĩenda kũharĩria mathiko na nĩ kũrĩkia mararĩkia niĩ ti thĩ ndagĩikara thĩ rĩ tondũ nĩ he mũbira wokire mũnene mũno mũbira ũyũ wokire mũnene mũno ũgĩtathũka haha andũ maharĩirie gũikia harĩa ithe ti gũkĩra ndokĩra rĩ gĩtingĩthiĩ na andũ mambĩrĩrie kumĩra mburuguto rĩ ithe ti nani ngĩũkĩra thiĩ ndorete kanyũmba ga cũcũ ngĩthiĩ andũ aingĩ reke tuge atĩrĩrĩ maũndũ ma Ngai nĩ mekuo maingĩ no nĩ ndagĩthire ngĩthamba ndathiĩ ngĩthamba rĩ ngĩtuĩka mũndũ wa kũrĩithia tũbũri rĩu he mũthuri ũmwe wĩtagwo Mũturi mũthuri ũyũ wĩtagwo Mũturi nĩwe waugire ndekwenda andũ moke gũthumbũra mwanake ũyũ maũndũ maya ti ma mũngĩkĩ waigua ũrĩa kwerwo tigai gũthumbũra mwanake ũyũ maũndũ maya ti ma mũngĩkĩ mũngĩkĩ nĩ mũingĩ ũyũ nĩ mũingĩ ũyũ reke twarie nake nĩngũmwĩra ũrĩa arauga rĩu andũ arĩa nao rĩ mathire makiuga mũndũ ũyũ nĩ mũngĩkĩ na magĩthiĩ rĩu ngumo yagĩthire mbere na ĩgĩkira ona rĩu ndirĩ ndahota kũmĩkinyĩra no nĩ gĩkĩgarũrũke harĩa hothe rĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũguo nĩguo kũrĩ rĩu maũndũ mau manekwo nĩ andũ aya metwo mũngĩkĩ rĩ mega kana moru rĩ marĩa moru nĩ wĩriraga waigua atĩ reke tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mega mekĩkaga ona moru macio mega rĩ nĩ wega tũgacokagia ngatho nĩ wega nĩ ũndũ wamo ona macio moru rĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wamo nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wakoretwo mũraika gũkũ thĩ ithuothe tũrĩ ehia na nyambĩrĩirie niĩ mwenyewe na arĩa angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathondeka ndoro ona gwĩka tũũndũ twa wana tũmaũndũ tũguo ũrĩa mekaga noguo nani ndekaga ũguo ũgũrũki ũcio warĩ na twana tũu tũnini rĩ noguo nani ndarĩ naguo rĩu wakwo ũkĩnyitwo na ihenya itekũmenya nĩ ũranyitwo rĩu andũ magĩka maũndũ marĩa onani ndonaga mamwe matiagĩrĩire na nĩ wega andũ makaririkanaga marĩa mekĩkĩte no andũ marĩa aingĩ rĩ nĩ gũtiagaga maũndũ ũguo ingiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai riuga the book of Deuteronomy chapter 29 verse 29 na nĩ ũrakuoti Bible biũ 29 rĩ yugaga thiri ciothe rĩ nĩ cia Jehova Ngai witũ no maũndũ marĩa marĩkĩtie kũguũrio rĩ nĩ maitũ na ciana citũ na ũngĩrora atĩ thiri ciothe nĩ cia Ngai rĩ ũhoro wa gĩkuũ ũhoro wa maũndũ marĩa ũtoĩ ũhoro wa maũndũ ta macio ma mũngĩkĩ macio mekĩkire tũtingiuga marĩ ma ngoma kana marĩ ma shaitani macio marĩ wa mawendi wa Ngai tondũ korwo matiarĩ kuo rĩ matingĩekĩkire aya Keirwo kuma Boy Kamitera njĩra ngũgeithie Ng'ombe wa Nkarania kũrĩa Rũmuruti arauga tũrenda thayũ na ngũgeithie Kĩbunja aroiga atĩ aya atĩ ũrĩa Maina arauga akĩrĩ guo atĩa atĩ Laikipia andũ moigaga nĩ ũhana maũndũ marĩa waragia nĩguo arauga amugaga atagwo Ken Kĩbunja haya mũndũ ũngĩ arauga aya ndĩciragia ũhoro ũcio wa ndutura nĩ karũgano ti karũgano nĩ ũndũ ũrĩho nĩguo kũrĩ na maũndũ macio nĩ matũmaga mũndũ amenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na Ngai tondũ
nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ niguo thengiũ mũno rĩu rĩkia mũico rĩ twarie ũhoro wa thayũ na ndona mũndũ anjĩra ndikamũgwete rĩtwa na auga nĩ aranyita mbaru awaria ũhoro wa youth na anake yani anake na mawĩra nĩ aranyitanĩra nawe arĩa mena mawĩra mahe anake arĩa mena ũhoti wa gũtura mawĩra mathondekere youth mawĩra no rĩu kĩrĩa ngwenda ũmenye rĩ nĩ atĩ niĩ ndarĩ mwanake mũnini mũno kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ hakiri cia kũigana na hakiri icio nĩcio cinginyĩtie handũ harĩkũ hau na ũngĩkorwo ndũrona wĩra wa kũruta wĩcarĩrie wĩra angĩkorwo ndũrandĩkwo geria wĩra ũcarie wĩyandĩke na ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ibuku rĩa Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Hezekia Hezekia rĩ erirwo nĩ Ngai matukũ wĩharĩrie na wĩbange matukũ maku nĩ mathiru matukũ maku nĩ kĩ nĩ mathiru na hĩndĩ ĩrĩa erirwo matukũ maku nĩ mathiru rĩ athire akĩturia maru na akĩhoya na akĩhoya mũno nĩguo atũmĩirwo mũnabii akĩmwĩra rĩu tondũ nĩ werira na nĩ weka maũndũ macio mothe rĩ ona ndũgũkua ndagĩkuongerera matukũ mangĩ mĩaka 15 thĩinĩ wa maica marĩa ũgũrĩkĩtie rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twĩkaga rĩ tũngĩcokerera harĩ Ngai rĩ no tũrathime makĩria ndienda tũhinge na tũkũingana kĩũria ngũkũria ndona ndatũmĩrwo na njĩra ya SMS ona tũkĩhingaga rĩ nĩ ngwenda mathome ibuku rĩtagwo 2 Chronicles 7:14 2 Chronicles nĩ maũndũ ma matukũ ma tene ibuku rĩu rĩrauga atĩrĩrĩ andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai mangĩkenyihia na macoke merire mehia mao na mahoe Mwathani Jesu Kristo nĩ akahonia bũrũri wao good wa mũico wĩiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ handũ tondũ andũ nĩ kwĩ andũ maiguaga guoya mũno tarĩu he mũndũ wanjĩra na watwenderia guoya thayu nĩ mũndũ ũrĩa twocirũ arĩ kũrĩa Nyandarua akauga atĩa ũngĩthiĩ handũ andũ nĩ maiguaga guoya wĩ handũ andũ nĩ metigĩraga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no ngawe nĩ nyonaga andũ makenete na mena thayũ ti othe metigĩraga no nĩ kũrĩ andũ mauga reke tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũciarĩre rĩ gũtiaga andũ meguoya ona tarĩu ũngĩigua Raila Odinga nĩ aroka rĩ gĩto wĩtigĩre rĩmwe kũrĩ andũ metigagĩra maigua baba nĩ aroka kũrĩ angĩ maigua Uhuru nĩ aroka magetigĩra especially mwana wa kũu no rĩu nĩ wega tondũ Uhuru na Raila nĩ marathiĩ Gĩthumo na Ngai agĩtũhotithia tũgakorwo kuo nĩgetha tũkĩruta wĩra nĩguo ũhoro wa gwĩtigĩra nĩ ũmwe na andũ na courage nĩ ũmwe na andũ no ingĩmwĩra omĩrĩrie na ikara na thayũ bũrũri ũyũ ndũkwenda iguoya asante sana thank you so much thengio bũrũri ndũkwenda iguoya tagwo Maina wa Njenga Hope International kanitha wa Hope International na Amani Sasa Foundation reke nderetio tũmĩkinyie hau mbũrũ wa wanje gũkũ ũka ũtũinĩre na tũkũmenya makĩria thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji makorwo na mũndũ gwĩtwo Alex Gathii makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na mũno ũrĩmi wa ng'ombe sheria tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca